Nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie, kana tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na kumbũra mehia maitũ. Ithe witũ wa tene na tene, ũũmbi waku wothe nĩ ũinĩnaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha, ndũgatware mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagia mwĩhia wĩrirĩte na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuge ciugo icio ci article number 7. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ atũciarĩirwo o we nyina Mariamu, mũnene wa thayũ ũrĩa ũtarĩ gĩikaro gũkũ thĩ, ũrĩa woragirwo na agĩkomio mbĩrĩra-inĩ, Mwathani ũrĩa mũthamaki wa muoyo na gĩkuũ. Nĩ atoretie mahinda mothe na akahota nduma. Jubilant song. Ngĩrene na ũgoci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Ngũingĩra igo-inĩ ciake na ngatho, Nyingĩre na ũgoci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya, Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya, Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Ithomo ritũ rĩa mbere kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tũkũrĩona mbuku-inĩ ya Isaia mũrango wa 40, kwambĩrĩria gũthoma kamũhari ka 25. Mbuku ya Isaia mũrango wa 40, twambĩrĩrie hau mũrango wa mũhari wa 25, na nĩngũthoma. Tondũ ũcio ũrĩa mũtheru egũkĩũria atĩrĩ, niĩ mũngĩkĩhanania naũ atĩ nĩguo njiganane nake? Ta tirai maitho manyu na igũrũ mũmenye ũrĩa warĩũmbire, o we ũcio umagaragia mbũtũ ciarĩo agacitaraga. Icio ciothe-rĩ, aciĩtaga marĩĩtwa macio o ĩmwe ĩmwe mwanya, tondũ wa ũrĩa hinya wake ũnenehete mũno, ona ũndũ wa ũrĩa ũhoti wake wĩna hinya. Gũtirĩ ona ĩmwe yacio yagaga gũkorwo ho. Nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro, onawe Isiraeli uge ũũ Atĩrĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩ ĩhithĩtwo Jehova, ona ũguo ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira wa kĩhooto-rĩ, ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova, o we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake o nao nĩmakoorwo nĩ hinya na manoge, o nao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. Ona ningĩ magetwara oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. We munene Ngai, we munene nĩũhotaga Ngai wakwa, nĩũhotaga, nĩũhotaga Ngai, nĩũhotaga, nĩũhotaga Ngai, nĩũhotaga, nĩũhotaga Ngai, nĩũhotaga. We munene Ngai wakwa, we munene, we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene. Afilipi 3 kwambĩrĩria 1 nginya 4. Maandĩko ma gwathĩrĩria nĩ 13 nĩ 13 na 1336. Na nĩ ngũthoma. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Ha ũhoro wa gũcokera maũndũ mamwe rĩrĩa ngũmwandĩkĩra, ndikuona taarĩ ũhoro wa kũmũnogia, no inyuĩ-rĩ, nĩ ũmwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũmũtiirĩrĩra. Mwĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui, mwĩmenyagĩrĩre arĩa marutaga mawĩra moru, na mwĩmenyagĩrĩre andũ arĩa metemengaga mĩĩrĩ yao. Nĩ ũndũ ithuĩ tũruaga na ma, o ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai tũkĩmũhoyaga na maroho maitũ, na tũkerahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, na tũtihokaga ũhoro wa mwĩrĩ. No ingĩenda-rĩ, ona niĩ ndahota kwĩhoka ũhoro wa mwĩrĩ. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia atĩ ena ũndũ angĩhokera ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ-rĩ, niĩ nĩndĩmũkĩrĩtie. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ ithuothe, nĩgetha tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikĩirio guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana, na ũtuore mehia maitũ, o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũma tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku. Tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya, ihoya rĩa mũthenya, na nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa gũciarwo gwa Kristo. Tũhoe twĩ hamwe. Mwathani Jesu, rĩrĩa warĩ kamwana kanini, nĩ wonanirie o wega we ũrĩ rĩrĩa wathikagĩrĩria arutani a Jerusalemu, ũkĩmoragia ciũria na ũkĩgegagia aciari aku ona arĩa othe makũrigicĩirie. Twahoya ũteithie ciana citũ rĩrĩa cikũruta ũhoro waku, makĩũhĩgaga, makĩnenehaga, makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũkũgĩa na ihinda rĩa gũkira ki, nĩgetha tũririkane arĩa mena mathĩna ngũrani ngũrani, tũririkane arĩa arwaru, nĩ kũrĩ andũ me mathibitarĩ-inĩ, kũrĩ makomete kuo na nĩ kũrĩ thaa ici mararigitwo. Amwe nĩ tũmoĩ kinya na marĩtwa. Rekei tũmaririkane mbere ya Ngai. No tũthiĩ na mbere na kũririkana arĩa arwaru ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera. Nĩ kũrĩ andũ morĩirwo nĩ andũ ao, nĩ endwa ao. Thaa ici ngoro ciao nĩ nyinamu. Na nĩ maroria Ngai ciũria. Rekei tũririkane ngoro icio nĩgetha Ngai amahe thayũ. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Hinya waku Ngai no ũngĩwĩtiria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ Roho waku e hamwe na ithuĩ. Tũgĩgũthathaiya nĩ kũrĩ na andũ tũkũririkana meciria-inĩ maitũ. Nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa ao arwaru. Riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ. Cokeria hinya Mwathani arĩa morĩtwo nĩguo. Nao arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya. Na ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ. Ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa kana kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega nginyagia hau. Nĩ tuonete guoko kwa Ngai ũrĩa tũtongoretie thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Tũkoiga nĩ Ebeneza nginyagia hau. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũheo kiugo nĩ our leader Evans. Wakinya kahinda kau Ngai akũhũthĩre nĩgetha ũtũrĩithie na kiugo kĩa Ngai. Gĩkundi kĩa ũini moke nĩgetha matũteithie tũtongorie kĩbindi gĩa kũgoca Mwathani mahinda maya Ngai atũhete gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tũrũgamei. Ngai nĩ atũkinyĩtie agatũtirithia kuma January Sunday ya mbere nginya ũmũthĩ Sunday ya mũico. Ithuĩ tũtirĩ arathime. Ĩka ũguo tu. Ĩka ũguo tu. Ũmũthĩ niĩ ndikũmwĩra mũgarũrũke tondũ mũrĩ arathime. Ndona mam harĩa agĩndora agaka ũguo. Ithuĩ tũtirĩ arathime. Haleluya. Marĩa ũnjĩkaga nĩ mega na maingĩ, ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa mũnyendi, nĩnguoya gĩkombe kĩhonokio waku thathaiya wĩtĩkia nĩ wega Mwathani. Marĩa ũnjĩkaga nĩ mega na maingĩ, ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa mũnyendi, nĩndoya gĩkombe kĩhonokio waku ndaya ũrĩa wĩkĩte nĩ wega Mwathani. Amũkĩra Ũkande wega ihuhũkanio nĩndoiga nĩ wega nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega. Nĩngũhotanĩra Ngai nene. Ũkande wega ihuhũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega nĩ wega Mwathani. Nĩgũkena nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ No matananoga. nginya tũroge. Tũtingĩina gĩthemba kĩu. Haleluya. Nĩgũkena nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Ĩtiga nĩwe tũngĩrĩkĩ. Tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũithe wa maroho maitũ. Ĩtiga nĩwe tũngĩrĩkĩ. Tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tũhei muoyo. Mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake. Mũtũhei muoyo. Mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake. Nĩgũkena nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Ĩngĩũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa. No ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. Ĩngĩũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa. No ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. Nĩgũkena nĩgũkena. Ona kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena. Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena. Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ngai we nĩũtũroraga. Na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩwe tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. We nĩwe tũrangagĩra na kwaroka gũkĩona tũrikarika. Kuma irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa. Nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Tũmaga mbura yure. Ĩrĩa rĩagwo nĩ nyamũ Yũnganaga mũrungu gĩgakũgoca. Ũtũmaga nyeki ĩkũre. Ĩrĩa rĩagwo nĩ nyamũ Ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa. O nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Mũthenya waheire riũa. Njaragĩra no ũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayania na njata. Maria marĩa manene. Makĩgĩire nĩ ũndũ waku. Nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kũrĩa guothe gũtũũgĩru, kwĩna gwĩtanagio nawe, na kũrĩa kũriku mũno nĩ gwaku rũhuho nĩ rwathĩkaga, ona rwĩna hinya mũingĩ, gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwa gũkararia. Kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Rũcinĩ kĩroko tene, rĩrĩa rwara rũtemaga, tũnyoni nĩ tũrokaga gũkũgoca. Kĩrĩa gĩothe kĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce rĩĩtwa rĩake. Wega wake kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma Januari nginya Disemba, ĩ Sunday ya mũico, ndiũĩ kana nĩ wandĩkĩte he kaũndũ ũgeka, ona ndũĩ kana nĩ ũngĩgakorwo ho, no twĩ haha nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, twĩ haha nĩ ũndũ wa ũtugi wake, twĩ haha tondũ nĩ atũkinyithĩtie haha. Nĩ tũmwambararia na ciugo tũmwĩre nĩ agĩrĩire, nĩ tũmũthathaia kĩroko kĩa ũmũthĩ tondũ nĩ Ngai wa magegania, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Wĩ ũthirĩte hinya ũkaigua ta maũndũ macenjetie, ona mweri 29 na mweri 30 na 31, Ngai no acenjie mũtũrĩre waku. Ngai no agwĩkĩre kĩama ũtarĩ ũramenya mwaka ũyũ ũgũthira atĩa. Itiga gũkua ngoro, itiga gũtangĩka, ciana ciana kũrĩria, no ũmũthĩ Ngai no ahingie ikĩrĩro kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ Ngai ũheanaga rĩtwa rĩerũ, nĩ Ngai ũcenjagia marĩtwa. 1,000 days can just be one day in God's presence. Mũrĩrĩre no mwambararie. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩkwĩra Ngai tiga gũkwĩra nĩ wega. Nĩ thengio Ngai nĩ ũtugi na tha ciaku. Nĩ thengio tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Jehova Jireh. Nĩ thengio tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Jehova Rafa. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtũgegetie na ũgatũthekia. Tuoka gũkwĩra nĩ wega. Ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ Ũngĩ twĩ mbere yaku tiga tũgũcokeirie ngatho. Tuonete mawĩko maku maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani nĩ tũtongoretie kuma hĩndĩ ĩrĩa mwaka wambĩrĩirie. Mwathani nĩ ũkinyũkanĩtie hamwe na ithuĩ tũkĩgera maũndũ-inĩ matigarĩte matiganĩte Ngai. Tũkĩambata irĩma rĩrĩa twĩ kũndũ kwaraganu Mwathani, ona mĩkuru-inĩ Mwathani ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩ ũtũmenyereire na ũgatũhe Mwathani mweke ũyũ wa gũkorwo tũrĩ nyũmba-inĩ yaku kiumia kĩa mũico kĩa mwaka ũyũ. Twĩna hinya Mwathani na tũgĩkũgocaga, amũkĩra ngatho citũ. Wega Ngai, tũtingĩhota kũreha mawega maku tondũ nĩ maingĩ mũno Ngai. Na Jesũ mwega, marĩa matũhitũhĩire Mwathani mothe nĩ moĩkaine nĩwe. Na nĩ tũretĩkia nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Wega waku nĩ ũgũtũigana, nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũtungatagĩra thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Na ũhotani waku Mwathani no tũrĩwona, na no tũrĩgoca rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ngatho citũ na ũgoci wothe. Tũgĩikara magũrũ-inĩ maku Mwathani kũigua kiugo gĩaku. Twahoya Mwathani atĩ warie na ngoro citũ. Mwathani ũtũthondeke kũrĩa Mwathani tuogomete, tuĩke a kũrũngara Ngai. Na Ngai mwega, tũiyũrie na wega waku nĩgetha tũgĩe na hĩndĩ ya kũiganĩra na gũkena thĩinĩ waku, tũkĩmenyaga atĩ we wĩ hamwe na ithuĩ. Na niĩ Mwathani nĩ ndungata yaku hana o ta coro, reke meciria makwa Mwathani mathĩrĩrio nĩwe, reke mĩromo yakwa Mwathani yathĩrĩrio nĩwe. Ciugo Mwathani cingiuma thĩinĩ wakwa Mwathani cikorwo tuno iria ciumanĩte na kũrĩ we, na wĩgocithie tondũ we nĩwe Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩtũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Na andũ a matũtongoria thĩinĩ wa gĩkundi kĩu gĩa kũgoca, rekei tũmahũrĩre rũhĩ, nĩmatũtongoria wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Merry Christmas. Haijaisha, hata kama hujaitiwa, there is still hope, eh? Ona mwĩhoko. Ĩĩ no wĩtĩrwo wĩrwo ndĩretereire ya gũkũrũgia mwaka one maũndũ makĩagĩra. Mwathani agocwo. Nĩngũgatha Ngai mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega wake ũrĩa ũnjigaine nĩ ahonoketie. Nĩndamũkena nĩ ũndũ wa tha ciake na kũheo kanya gaka nĩgetha tũke twaranĩrie kiugo kĩa Mwathani kũrĩ kiumia kĩa mũico wa mwaka. Ndiroĩ ũndũ ũcio no ũhũthũ nĩ tondũ nĩ guoko gwake. Twambanĩrĩirie na ingĩ mwaka ũkĩambĩrĩria, amwe twendete mũno, amwe marĩ members a family citũ, members a kanitha ũyũ witũ, na amwe tũtigĩraga gwa kahinda gaka tondũ Ngai nĩ amathamĩtie. Na angĩ hihi ona makorwo matathamĩte gũkũ thĩ, ũmũthĩ matinona arĩ wega gũka kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. No Ngai nĩ mwega tondũ ithuĩ twĩ gũkũ nĩ atũhete hinya na wendo ũcio wa gũka kũmũgatha na kũmwambararia. Koguo ithuothe twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ wega. Na rĩ kiumia kĩa mũico tũrenda kũrora kana kwaria ũhoro wa gũkena na kũiganĩra thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno mwaka ũcio mega, mangĩ matũkenetie mũno, no ona moritũ nĩ tũtũnganĩte namo, na mangĩ tũrĩ onamo kinya ihinda rĩrĩ. No kanya gaka Ngai atũheire, tũrenda twĩyũrie nĩ atĩa hihi tũgũikara tũkenete, tũikare tũiganĩire thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa Ngai atũhete. Gũkena nĩ gũkaga na njĩra nyingĩ na nĩ kũrehagwo nĩ maũndũ maingĩ, na rĩmwe maũndũ marĩa hihi tuonaga na tũkahutia nĩ matũteithagia rĩmwe tũkagĩa na gĩkeno. No gĩkeno kĩu tũheagwo nĩ maũndũ macio marĩa ngũgweta gĩkoragwo hihi gĩa kahinda gatarĩ kanene. Ndakũhe kĩheo kana waheo kĩheo nĩ mũndũ kana ingĩheo kĩheo nĩ mũndũ, nĩ njiguaga ũhoro ũcio wangenia mũno, na hihi ona ngainũka ngĩgathaga mũno na ngĩcoka Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. No ngũkĩrorera mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, hihi mũthenya wa kana rĩ, ona ndikaririkana wega ũrĩa ndekirwo. Rĩmwe tũkegwatĩra maũndũ Tũkahanda, tũkagetha, tũgakenio nĩ magetha macio, na tũkera Ngai nĩ wega. No tũgĩthiathia rĩ, ũhoro ũcio ũgakorwo ndũrĩ thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩikaraga gĩgĩtũririkanagia tũtikanariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire, nĩ tondũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩngĩtũma tũgĩe na gĩkeno gĩkinyanĩru thĩinĩ wa Mwathani. Ngai nĩatũteithĩtie mwaka ũyũ wothe tũkeruta maũndũ maingĩ ta ũrĩa mathĩrĩirwo kana ũrĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa thimũ itũ ya mwaka ũyũ. Ithuothe nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũterutĩte kaũndũ, na macio no maũndũ ma gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ nĩtũthomithĩtio ũhoro wa kũmenyerera ũgima witũ wa mwĩrĩ, tũgathomithio ũhoro wa kũmenyerera indo iria Ngai atũhete no ta ũrĩa ũrĩa Ngai atũhete, na kũramata nĩgetha ũkũre. Nĩtũthomithĩtio ũhoro wa gũtuga mũndũ ũrĩa ũngĩ kana gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa kwagĩrĩire, in form of justice. Nĩtũthomithĩtio ũhoro wa kũruta wĩra wega na ũrĩa Ngai athanĩte ũhoro wa wĩra. Nĩtũthomithĩtio ũhoro wa ũtungata thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na thĩinĩ wa kanitha, ũhoro wa kũmenyerera marĩa matũthiũrũrũkĩirie, ũhoro wa kũmenyerera andũ arĩa tũtungataga nao marĩ aruna aitũ na kinya atungatĩri aitũ na arĩa othe matungataga thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Macio mothe nĩtũthomithĩtio, na mothe nĩ maũndũ ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wamo. Na hihi marĩa twĩgwatĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ kana marĩa Ngai atũteithĩtie gũkinyanĩria mwaka ũyũ ũkagũthira, no tũmatare. Ũikare thĩ, nĩ njũĩ mũndũ nĩ araikara thĩ agecũrania, ĩ mwaka ũyũ rĩ, ndendaga gwĩka atĩa na atĩa. Na ndaririkana mawĩra marĩa tũrarutaga hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na ngwatanĩro cia kũhinga mahoya ma matũũra, nĩ ndĩraigua andũ makĩraha ũrĩa Ngai amekĩire. Ũkaigua mũndũ auga, niĩ ndarĩ na mahoya 7 kana 6 na maigana ũna, 4, 5, Ngai nĩ ahingĩirie. Gũtirĩ wagwetaga percentage ĩnyihĩire 60 or 70%. Mothe makorwo mena kũu igũrũ, tũkaraha ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Macio mothe maũndũ ma gũcokeria Ngai ngatho, na magatũma tũgĩe na gĩkeno thĩinĩ witũ nĩ ũndũ ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Na hihi mamwe ona ndwatwĩrire, mamwe ona ndwandĩkĩte mahoya-inĩ, no Ngai nĩ ũĩ, we nĩ ũĩ gatagatĩ gaku na Ngai ũrĩa agwĩkĩire mwaka ũcio. Ona gũkũiga thaa ici ũkona ũgakorwo wĩna mĩhũmũ ya muoyo na hinya wa gũkorwo gũkũ. Macio mothe nĩ maũndũ ma kũgatha Ngai na kũmũcokeria ngatho. Na no tũmatare, tũmaige thĩ, tũmatandaiye ũrĩa mahana, ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Na macio mothe Ngai arotũteithia nĩgetha tũgĩtara baida iria ciothe tuonete, tũgĩtara ũthii wa na mbere wothe Ngai atũhete, tũgĩtara ũrĩa Ngai atũmenyereire na agatũrũgia maũndũ-inĩ maingĩ maritũ, ngoro citũ cikarage cikenete na cina gĩkeno hĩndĩ ciothe. To gũkenaga hĩndĩ ĩrĩa atĩ mwaka ũroka gũthira, kana rĩrĩa mweri ũrathiĩ gũthira, kana hihi rĩrĩa wona nĩ wakinyanĩrio nĩ kaũndũ. No Ngai arotũteithia tũikarage tũkenete mahinda marĩ mothe. Mũmbĩre witũ ta andũ a gũkũ thĩ nĩ maita maingĩ toguo ngugĩte tũriganagĩrwo nĩ harĩa Ngai atũrutĩte. Atĩ wambata karĩma kanini ũkona nga ingĩambatĩte kĩrĩa kĩnene. Ngai akũringia rũĩ gathima, ũgeciria ai anga baba ingĩraringire rũĩ ingĩrĩ mũkenakenu hanini, korwo nĩ rũĩ ndĩrekire atĩa, ndĩraringire. Waringa rũĩ ũgeciria atĩa, anga kũringa ndemu nĩkuo wega. Waringa ndemu ũkenda kũringa kĩ, iria. Wenda waringa iria ũkenda kũringa kĩ, iria rĩrĩa inene, ona ndũkwenda kũrĩringa, ũkwenda gwĩka atĩa, ũkwenda kũmbũka igũrũ warĩo. Macio nĩ maũndũ marĩa matũkoragwo namo ta andũ. Na o mwaka o mwaka gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. No Ngai arotũteithia atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũmatha maũndũ macio mothe, gĩkeno gitũ gĩtigakorwo atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũramegwatĩra, gĩkeno gitũ gĩtigakorwo atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũramenyitĩra, no gĩkeno gitũ gĩkoragwo nĩ kũmenya atĩ ithuĩ na ũrĩa tũnyitĩte guoko nĩ twahota gũthiĩ na mbere. Kahinda gaka tũrĩ thĩinĩ wako kena maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũĩ ũhoro ũcio. Wahota gũcũthĩrĩria wone hihi maũndũ marĩa mangĩkũhe gĩkeno ta matarĩ ho, wona hihi maũndũ marĩa ũretereire mekwo manene nĩ atongoria aitũ ũkamaga. Wetha hihi maũndũ marĩa ũngĩrendire gũkorwo wĩkĩte we ta we mwene, ĩgakorwo hihi onakorwo mahoya 6 thutha gatagatĩ ka 8 nĩ macokirio, maya 2 matigarĩte hihi nĩmo marĩ na ũritũ ũrĩa mũnene mũno, ũkaigua ũtekũiganĩra. Na warora harĩa tũrorete, waikia maitho na mbere, ũkaga mwĩhoko, ũkarigwo hihi gũgũthiĩ atĩa. No nĩmo nĩ kũmatarĩria mothe, no marĩ kuo nĩ tũmoĩ maũndũ marĩa Maratũgĩtĩra hinya thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gũikaraga twĩna guoya, tũtiramenya ũmũthĩ wathiĩ kuona news hwaĩ-inĩ, ũracũthĩria na ritho rĩmwe tondũ ndũrenda kuona kĩũndũ kĩũru. Arĩa mathomaga social media ũhingũraga wĩna guoya tondũ ndũramenya nĩkĩ kĩratrendi thaa icio. Ũigue ciana nĩ ciũrire, na waririkana thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu kũrĩ mũndũ ũkoretwo agĩka ũrĩa Gen Z maroiga, na inject, ũkarigwo ii ng'ania witũ egũikara atĩa. Warora mawĩra marĩa tũrutaga mabũrũri, makambuni andũ maruta biacara cia ici nene, aingĩ amwe nĩ mambĩtie gũthamba bũrũri ũyũ, ũkarigwo ũgaikara atĩa. Wathikĩrĩria arĩa marĩmaga macani, macani manyu matinendio, maikarĩte o kũrĩa poti-inĩ. Waikaikara ũgathikĩrĩria ũkaigua andũ gũkũ no kũrũa mararũa na matirarehe anja, matirarehe ũhoro wa gũthondeka kũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa gũthũkĩte, no nĩ gũthũkia marathũkia kana nĩ gũthũka kũrathũka makĩria handũ ha kwagĩra. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, tũkoimĩrĩra kũ? Mwaka wa 2024 nĩ wathira ĩ, no kaĩ twarora tũrona nduma mbere ĩ, twarora gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgũtũhe mwĩhoko ĩ. Ithuĩ ta andũ arĩa metĩkĩtie tũikara tũhana atĩa? No tũgĩe na kũiganĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, no tũgĩe na kũiganĩra na kũgĩa na mwĩhoko tũkĩrora matukũ marĩa marĩ mbere itũ. Tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya mũrango wa 40 na kamũhari ka 45, na kambĩrĩirie na kũtũria kĩũria. Kĩũria kĩrĩa kĩhau nĩ rĩrĩ: tondũ ũcio ũrĩa mũtheru egũkĩũria atĩrĩ, niĩ mũngĩkĩhanania na ũ atĩ nĩguo njiganane nake? Na akoragio ciũria ingĩ ithiĩte na mbere hau igĩtũria ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, twĩciragia nĩwe ũ. Tondũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie nĩ mekũhana ta megũtũremera rĩ, ta megũtũrema rĩ, nĩ mekũhana ta megũtũritũhĩra rĩ, marĩa hihi tũigĩte mwĩhoko thĩinĩ wamo ta mĩaka 2 mĩthiru nĩ makũritũha rĩ, marĩa twetereire tũtiramenya ũrĩa megũikara rĩ, kwahoteka hihi tũkuĩte ngoro na tũrorwo nĩ hinya nĩ gũkorwo twĩhokete mũndũ. Kwahoteka hihi gĩkeno gitũ kĩranyihanyiha nĩ gũkorwo nĩ tũraigua tũgũithĩtio kana na tũtuĩkĩte disappointed nĩ mũndũ ũmbĩtwo ta ithuĩ. Kwahoteka hihi tũrorwo nĩ hinya tondũ twarora ũrĩa kinya mabũrũri ma nanja andũ no haro itarathira, imwe ciambĩrĩirio igĩtuĩkaga nĩ wĩra wa thikũ 7, rĩu nĩ mĩaka 2 ĩrathira. Waikaikara ũkaigua ningĩ ũcio ũngĩ naingĩrio thĩinĩ wa haro ĩyo. Maũndũ maingĩ maritũ na maritũ magatũma tũkue ngoro, magatũma twage kĩĩrĩgĩrĩro. Kwahoteka hihi maya nĩ megũtũima kũiganĩra na gĩkeno kĩrĩa tũgĩkorwo nakĩo thĩinĩ wa Mwathani. No Ngai aratwĩra tũtikamũringithanie na ũmbi wake, tũtikamũringithanie na andũ arĩa ombĩte arĩa matehotete o ta ũrĩa tũĩ ona ithuĩ enyewe tũtihotete. Kwahoteka hihi ũraigua tarĩ makinya merĩ ũcokete na thutha handũ gũthiĩ na mbere, ta ũrĩa kamũhari ka 47 thĩinĩ wa ibuku rĩu karoiga atĩ ũkona hihi we ndũrĩ kũndũ ũthiĩte no ũraigua ta ũcokete na thutha, ũkona Ngai ta akũhithĩirie ũthiũ wake. Ngai arakwĩra ndũkamake, atĩ Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ Ngai ũtũũraga tene na tene, nĩ Ngai ũtũũraga muoyo tene na tene, nawe ndarĩ hĩndĩ oragwo nĩ hinya, we ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo, na ndarĩ hĩndĩ acokaga na thutha. Gĩkeno gitũ na mwĩhoko witũ ndũgakorwo nĩ thĩinĩ wa marĩa tũrona, reke ndũgakorwo wĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩgwatĩire. Gĩkeno gitũ gĩtigakorwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire ma kwĩgwatĩra thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, no reke gĩkeno gitũ, reke kũiganĩra gwitũ na tũkĩrĩkia mwaka ũyũ gĩkorwo atĩ nĩ tũmenyanĩte na Mwathani ũcio ũratũria hihi tũngĩmũringithania nao, tũmenye atĩ ndarĩ kĩndũ kana mũndũ tũngĩmũringithania nake, nĩ tondũ we nĩ Ngai mwĩhokeku na ndarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Na agatwĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩake atĩrĩrĩ, hau tũgũthomaga atĩ o toguo we atoragwo nĩ hinya rĩ, ona arĩa moragwo nĩ hinya nĩ amerũhagĩria hinya, nĩ tondũ we ena ũhoti wa gwĩka ũguo. Akamahotithia gũikara magĩthiaga na magũrũ, akamahotithia gũteng'era, na ona akamahotithia kũmbũka na mathagu. No tuone hihi ta tũgũthĩte rũthingo, tuone ta twĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ ta ũrĩa mũthũngũ oigaga, tuone hihi ta tũrindanĩtio nĩ maĩ kana tũkahĩa nĩ mwaki. No Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe werũhanagĩria hinya, we nĩwe ũhotithagia andũ gũikara magĩthiaga na mbere. Tũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ marĩa twĩgwatĩire rĩ, ona maya mangĩ tũraigua magĩtũgĩtĩra hinya rĩ, kwagagio kũrĩa twagagĩtio rĩ, na ndume ĩrĩa tũrona mbere itũ rĩ, ona ĩyo yothe nĩoĩ ũhoro wayo. Gũtirĩ kĩndũ kĩhithĩtwo kũrĩ we, tondũ ndangĩringithanio na mũndũ. Na twamenya tũrĩ guoko-inĩ gwake, twamenya nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, no tũhote kũriganĩrwo nĩ marĩa marĩ thutha witũ, na tũhote kũmatha marĩa marĩ mbere itũ, ta ũrĩa twĩrirwo thĩinĩ wa ibuku, ũrĩa twandĩkĩirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Ũkĩthoma ũthiĩte na mbere hau tũthomire, ũthiĩ kinya mũhari wa 14, nĩ ũkuona ũrĩa Paũlũ, ũrĩa waheaga andũ a Filipi kĩĩrĩgĩrĩro, e muohe hĩndĩ ĩyo, no akamahe kĩĩrĩgĩrĩro, akamera atĩ magĩe na hĩndĩ ya gũcanjamũka na gũkena thĩinĩ wa Mwathani. Gũtiamakanagia atĩ we arĩ muohe, gũtiamakanagia kana nĩ akoima thĩinĩ wa njera, no arĩa metĩkĩtie take atĩrĩrĩ, matigatuĩke a gũkenio nĩ maũndũ marĩa megwatĩire, matigakenio nĩ icoka ciao, matigakenio nĩ ũndũ wa hihi andũ arĩa moĩ kana maũndũ marĩa hihi mamenyete ma mũtũrĩre ũyũ. Akamera makene nĩ gũkorwo nĩ moĩ na Mwathani, makene nĩ gũkorwo nĩ magĩte na hĩndĩ ya kũnyitanio nake Jesu Kristo, ũrĩa ũhotaga gũtũteithia ona tũkĩgera maũndũ-inĩ maritũ, tũkahota kũgayana nake ũritũ na mathĩna marĩa agereire thĩinĩ wamo, na tũkoimĩra tũrĩ atoria. Tũtigakenio hihi nĩ ũrĩa tũkinyanĩire, gũtirĩ mũndũ ũkinyanĩte thĩ ĩno, no harĩa ũkinyĩte ndũgakenio nĩ hau, no tũkene nĩ kũmenya atĩ we ũrĩa ũtwĩtĩte, ũrĩa watũhonokirie, ũrĩa ũtũtũragia, we nĩ mũkinyanĩru kũna kũna, na hinya wake nĩ gũtuĩka wa gũtũgaĩra, wagĩrĩru wake onake onaguo nĩ gũtuĩka wa gũtũkinyĩria. Tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ rũciũ rwitũ nĩ mwaka wa 2025 ũyũ tũrarora, tondũ watigia thikũ igĩrĩ na matukũ macio mangĩ mekũbuata thutha, ona marĩa magonyokete, twaikara harĩ Mwathani na tuikare tũkĩmũmathaga, atĩ no tũhote kũriganĩrwo nĩ macio mahĩtũkĩte na tuone maũndũ mega marĩa Ngai atwĩrĩire. Twĩrutanĩrie, tũgiginyane, tũkinyĩre marĩa marĩ mbere itũ, nĩ tondũ nĩ twĩrĩirwo kĩheo kĩa goro kĩrĩa Ngai agatũhe hĩndĩ ĩrĩa tũgatuĩka a gũkinyanĩra kana gũkinya gũikarania nake. Moritũ nĩ megũka me maingĩ, na rĩrĩa tũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa, njokere ta mũndũ ũkuĩte, gũtirĩ hĩndĩ ya kũhurũka, gũtirĩ hĩndĩ ya kũiganĩra ũtuĩke rĩu maũndũ mothe nĩ mega. Ona na manageria kũiganĩra gũkũ thĩ ĩno rĩ, gĩtoka kĩrĩa kĩerirwo kĩheanirwo rũgano rwakĩo nĩ Jesu Kristo, ũrĩa wagethete magetha maingĩ, agĩciria rĩu nĩ hĩndĩ ya gwaka makũmbĩ, aikare thĩ, arĩe na anyue. Ngai akĩmwĩra, aca, ũguo tiguo gũikara, ũtukũ ũyũ muoyo waku nĩ ngũgĩka atĩa? Ũguo na ithuĩ rĩ, tũtikende gũkinya hĩndĩ ya kũiganĩra nĩ marĩa matũthiũrũrũkĩirie, no twende kũmatha marĩa marĩ mbere itũ, makĩria mũno marĩa marĩ mohoro ũrĩa twĩtĩkĩtie ũhoro wa Jesu Kristo. Tũrute wĩra kwĩ mũthenya na ũtukũ tũkenete, tũkenagio nĩ gwathĩkĩra, kũigua na gwathĩkĩra kiugo kĩa Mwathani, tũkenagio nĩ gwĩka wendi wake, tũiganĩre na kĩrĩa kĩnini Ngai atũhete, tũmenye gĩkeno gitũ atĩ gĩtiriumaga na nja, no kĩriumaga na thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũĩ Mwathani. Mwandĩki wa Thaburi ĩmwe kamũhari ga 2 augaga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩkenagia na kĩrĩra kĩa Jehova, ũrĩa wĩciragia ũhoro wakĩo mũthenya na ũtukũ. Tũrotuĩka ũmwe wa mũndũ wa andũ ta acio, ndĩrotuĩka ũmwe wao, ũrotuĩka ũmwe wao, twĩkenagie nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa Ngai arenda twĩke na ũrĩa arenda tũikare. Na twatuĩka a gwĩka ũguo, gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtuĩka hinya witũ, nĩkĩo gĩgũtuĩka gĩa gũtũhotithia gũkinyũkia. Tuge ta Nehemia ũrĩa oigire atĩ Ngai kana kũmenyana na Ngai, gĩkeno kĩrĩa Ngai aheaga nĩkĩo kĩheaga hinya wa gũthiĩ na mbere. Tũgĩe na ũmĩrĩru atĩ ona rĩrĩa twaritũhĩrwo, rĩrĩa twanyihanyihĩrwo, ũrĩa wĩna hinya nĩ egũtwĩkĩra hinya na nĩ egũtũhotithia gũkinyũkia makinya macio mangĩ. Kwaritũha Kwagĩa na ruo, kwagĩa na mathĩna, tũkamenya atĩ arĩ thĩinĩ witũ na hinya wake, gĩkeno gĩake kĩrĩa tũheaga nĩkĩo gĩgũtuĩka hinya witũ. Hihi matukũ maya matigarĩte merĩ ma mwaka ũyũ nĩgetha ũthire rĩ, ũngĩenda gũikara atĩa? Nĩ tondũ nĩ njũĩ matukũ marĩa mahĩtũkĩte kuma hĩndĩ mweri wa ĩtandatũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũrĩa maũndũ maritũhĩte, ũrĩa gũthũkire. Nĩ njũĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩaga, rĩrĩa tũrarĩa thigũkũ kahinda gaka, mĩcemanio mĩingĩ wathiĩ, andũ mararia ũrĩa bũrũri ũtaikaire wega, makaria ũrĩa kũhĩtanĩte na ũrĩa tũtarekwo wega. No nĩ ihoya rĩakwa atĩ ithuĩ na arĩa angĩ a gwitũ thikũ ici ingĩ itigarĩte tũrogĩa na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũmenya Ngai, tũrogĩa na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho na kũraha mawega make marĩa twĩkĩire mwaka ũyũ na ona marĩa twetereire kuma guoko-inĩ gwake. Tũrogĩa na kahinda ga gũikara tũkĩmwĩraga nĩ wega, na makĩria mũno tũgĩe na gũkena nĩ kũmenya atĩ ũrĩa ũtwĩtĩte na hĩndĩ agatũtiganĩria, na tũkene ta ũrĩa Jesũ Kristo oigire atĩ ti atĩ nĩ tondũ maũndũ megũtwathĩkĩra, ti atĩ tondũ nĩ tũrathondeka baida, ti atĩ tondũ maroho moru nĩ maratwathĩkĩra twamatha mathiĩ, no tũkene mũno makĩria nĩ gũkorwo marĩtwa maitũ nĩ mandĩkĩtwo kĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Twende mũno marĩtwa maitũ makorwo marĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Atangĩkorwo he ũndũ ndĩrĩmathaga ndokĩra rũcinĩ, angĩkorwo he ũndũ ndĩrĩendaga ũkinyanĩre rĩrĩa ngwĩka maũndũ makwa, nĩ atĩ rĩtwa rĩakwa rĩikare rĩrĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ tondũ ũcio nĩguo wa bata mũno, tondũ mũtũrĩre ũyũ tũratũra no ũrĩkinya handũ ũkinye mũthia, na kaĩ wakinya mũthia indo ciothe tũcitigaga kĩ? Citigaga mwena ũyũ. Kĩrĩa gĩtũtwaraga mbere nĩ kĩrĩa twahithire kĩ? Ngoro-inĩ. Kĩrĩa tũrathiĩ nakĩo mwena ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩa tũĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũromenyana na Mwathani, tũromwĩta nĩgetha tũkinyũkithie ona mwaka wa 2025 tũikarage tũkenete na tũiganĩire, kwĩna moritũ kana gũtarĩ, tũkĩmenyaga atĩ hamwe na ithuĩ na atĩ nĩ atũhithĩte thĩinĩ wake, na marĩtwa maitũ rĩ marĩ harĩa hagĩrĩire ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai atũteithie na atũrathime. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa Mwathani mwega na mũtũra muoyo tondũ wa wega waku mũingĩ na ciĩranĩro ciaku Mwathani iria irĩ nĩ cia ma na amena. Mwathani tũgĩkwĩhoka, tũgĩgweterera, twahoya atĩ ituĩka cia gũkinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũtwerũhagĩrie hinya o mũthenya o mũthenya. We ũtũragwo nĩ hinya no tanyihanyihagĩrwo Ngai, tũhane tawe, tũhotage gũthiĩ na mbere, tũikarage tũrĩ na gĩkeno Mwathani na tũiganĩire maũndũ-inĩ mothe, na rĩtwa rĩaku rĩgocagwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Tũrathime Ngai no twĩke wega, no tũhitha thĩinĩ waku Ngai, tũgĩtũra muoyo ũyũ nĩgetha na hĩndĩ ĩyo yakinya Mwathani agũtũra nawe tene na tene. Mwathani tũgakorwo twĩharĩirie, tũgakorwo Mwathani tũrutĩte wĩra ũrĩa watũheire. Twakũgoca Jesũ na twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega no tugi ndĩrĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugi ndĩrĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nĩwe itho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho, Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho yakwa. Rekei tũkire mbere ya Ngai. Tũthiũrũrũkie meciria maitũ kuma Januari. Mwathani atwaranĩte hamwe na ithuĩ, akĩambanĩrĩria na ithuĩ Januari. Kũrĩ maũndũ twĩgwatĩire mwaka-inĩ ũyũ, kũgerera kũrĩ maũndũ macio magatũma tũcenjie marĩtwa. Mamwe marĩa tũgereire nĩ maritũ, Na matũmĩte maithori maitũ, maitho maitũ maikare makĩrĩraga. Na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai ekĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ tũraraha. Kũrĩ kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ tũkagĩa. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũtua kĩrĩa tũtuĩte. Daudi akĩandĩka tiga Jehova ararĩ mwena witũ, thũ citũ nĩ ingĩtũgerete ngero. Tiga Mwathani akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ mwaka mũgima, thũ citũ nĩ ingĩtũtamburĩte. Mũthenya wa kiumia tũkaga kanitha-inĩ ũyũ kana kũrĩa kũngĩ twekora, tũkambararia moko maitũ na igũrũ, Ngai akaigua mahoya maitũ, agacoka agatwarĩria na kiugo gĩake toguo atwarĩria. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mũgumo-inĩ kĩanarĩria mĩtũrĩre itũ mwaka-inĩ ũyũ, kĩanahe ngoro citũ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, kĩanatũinamũra rĩrĩa twekorire tũinamĩte. Kũgerera kũrĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai anatũgiria maithori. Kũgerera kũrĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai anarathima ciana citũ, akarathima ciana cia ciana citũ. Ngai anarathima aciari aitũ arĩa marĩ muoyo. Kũgerera kũrĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai anarathima arĩa tũciaranĩirwo nao. Kĩgongona gĩkĩ kĩanarĩria mĩtũrĩre itũ. Ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, ngĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ. Na rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũnyarara ũtonga na indo cia gũthira, tondũ rĩrĩa mehia manatĩrĩirie, ndacaririe ũteithio indo-inĩ na ndiateithĩkire. Ndakaĩra Baba ũkĩnyamarũra. Aringithanirie mwana waku wendete mũno na ndũrũme ya igongona niĩ honoke. Kĩndutĩra mehia makwa, ruo na mĩnyamaro, nĩguo nyone mũciĩ ũcio wa igũrũ. Ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ. Wendo waku nĩ mũnene, ndũmenyekete. Mwathani, amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ. Thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩire, thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũtuĩte. Amũkĩra igongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen, amen. Tũkwenda gwĩta andũ arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa marĩ na magongona ma gũcokeria Ngai ngatho, acio angĩ tũkĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa mĩhothi. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, we ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũndigĩte, wĩ mwĩhokeku, mwĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, we ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku, mwĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Mwaka-inĩ wa Januari tũbanagĩrĩria, tũgatwarana nawe mwĩhokeku, tũgakinyĩria Disemba wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, we ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndona ũngĩ tawe, nĩ mwĩhokeku, mwĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Ti-itherũ Mwathani, ũguo nĩguo ndungata ici iraiga, atĩ we wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Wĩ mwĩhokeku tondũ nĩ wambanĩrĩirie nao Januari, na rĩu Mwathani nĩ wamakinyĩria mũthia wa mwaka mweri-inĩ wa Disemba, ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku. Mwaka-inĩ ũyũ Mwathani nĩ kũrĩ maũndũ wĩkĩire andũ aya, na nĩkĩo ngoro ciao itangĩtiga kuga nĩ wega, tondũ nĩ wamatuire ithaga rĩa muoyo na ithaga rĩ muoyo. Andũ aya Mwathani nĩ ũcoketie mahoya mao, andũ aya Mwathani nĩ ũmekĩte ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmeka, na ũkamahe kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmahe. Mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahoya ũcoketie, mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciama ũringĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩkĩo Mwathani makwĩra nĩ wega, amũkĩra igongona rĩa ngoro ciao rĩa gũkwĩra nĩ wega. Ũthiĩ na mbere kũmeka maũndũ manene na ma ũtugi, nĩgetha matikanatĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũka gũgũcokeria ngatho. Maragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ, magagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana, magagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũmatugĩte na mawĩra ma kũruta, ũkarathima biacara ciao mwaka-inĩ ũyũ, ũkarathima ciana ciao mwaka-inĩ ũyũ. Andũ aya Mwathani nĩ magegetio nĩwe. Amũkĩra igongona rĩao rĩa gũkwĩra nĩ wega. Gatagatĩ-inĩ kao Mwathani no kũrĩ marutĩte wĩra na makona umithio, na makaririkana atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria mathũkũmaga na iria monaga nĩ gĩaku, na makaririkana atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩrĩ kĩrathimo na nĩ kĩrĩ kĩrumi, no magathura kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ nĩ mamenyete Ithe witũ wa igũrũ wona maruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũmathĩrĩirie atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica cia matu-inĩ na urie mbura ya kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya Mwathani. Na ta ũrĩa ndungata yaku Jabezu ahoire, atĩ narĩ korwo Mwathani warathima andũ aya o kũmarathima, Na wona wa marathima guoko gwaku gũtũre kũrĩ igũrũ rĩao. Na ũtũre ũmagitĩrĩte nĩgetha matikanakinyĩrwo nĩ ũũru ona ũrĩkũ, tondũ nĩ mathurĩte gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Andũ aya Mwathani ũromarathima. Andũ aya Mwathani ũroramaramĩria mĩhaka. Ũromahe indo nyingĩ na ũromatua maũndũ manene Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha matũre mokaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũcokeria ngatho ona gũkwĩra nĩ wega. Na rĩu arĩ na arĩ Ithe witũ, Ngai aromũrathima. Ngai ũrĩa ũmũtugĩte na ũtugi wake wa magegania aromũtuga na ũtugi wake mũingĩ, na aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie. Aromũrathima mũkĩruta mawĩra, na aromũrathima mũkĩhũra biacara, na aromũkĩrĩrĩria wega wake mũingĩ. Aromũrathima na aromũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Wĩmwĩhokeku Ngai, wĩmwĩhokeku. Wendo na mũndũ wothe, wĩmwĩhokeku. Ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩmwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ, nĩũngenagia. Jesu mwene nĩwe njĩra, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ. Jesu mwene nĩwe njĩra. Jesu mwene niwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ, twaga kũgera njĩra ĩyo tũkehio mwaki-inĩ, tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesu Mũhonokia. Jesu mwene niwe wa ma, niwe Mũrũ wa Ngai, Mũrũ wake ndũgathira, tondũ noguo mwega. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesu Mũhonokia. Jesu mwene niwe muoyo, arĩa mamwĩtĩkagia matingĩona tene, Ngai nĩamatũũragia. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesu Mũhonokia. Twagũtĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa ũtwĩkĩire mahinda macio mathirĩte Ithe witũ, ũhoro wa gũtũtuga na ũgima wa mwĩrĩ Mwathani, ona ũhoro wa gũtũtuga na indo cia kũhũthĩra Jehova. Ici nĩ imwe cia ici iria ũtũhete Mwathani. Gĩtĩkĩre Mwathani gũciũkia, wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na gũcirathima Jehova Ngai, na nĩgetha ikĩruta wĩra waku mũthamaki ũrĩ tha, irute wĩra Jehova Ngai Ithe witũ, ũkorwo kĩrĩ kĩrathimo kũrĩ ngoro citũ Jehova Ngai, na kũrĩ andũ aku mũthamaki mwene hinya wothe. Ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko maitũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra mĩgũnda itũ Jehova Ngai Ithe witũ, na nĩgetha twĩyonagĩre Mwathani cia kũhũthĩra na cia gũgũtuga nacio Jehova Ngai. Arĩa othe matambũrũkia moko mao Mwathani, ĩtĩkĩra kũmaririkana Jehova Ngai Ithe witũ, ĩtĩkĩra kũmararamĩria mĩhaka mũthamaki ũrĩ tha. Na arĩa matarĩ Jehova Ngai Ithe witũ na nĩmekwendete mũthamaki ũrĩ tha, ĩtĩkĩra kũrora ngoro ciao Mwathani, Onacio ũcituge na ũtugi waku wa magegania Ithe witũ. Twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩhoka tu o kũrathimwo nĩwe Jehova Ngai Ithe witũ, ona gũtũũra njĩra-inĩ yaku Jehova Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ we nĩwe mwega. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahota gũcokeria ngatho. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, andũ acio angĩ magĩikara thĩ ũtigwo ũrũgamĩte. Ah, yes. Ah, yes. Twĩna ageni atano, rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Tigai tigai kũgĩa na ihenya rĩa gũikara thĩ, tigai ihenya, to mũgĩikare thĩ na ihenya mũno. Na inyuĩ mũtige tũgeithio ũguo, mũtige tũgeithio ũguo. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciao? Thank you so much. Nĩ tũkenete nĩ gũka. Ĩ nĩ gũcera kana nĩ gũka gũikara? Nĩ gũcera, atĩ ngurubu ĩno ĩ haha mbere nĩ gũcera. Mũtige mahũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũcera. Ngwĩhoka Virginia ũgĩage arata aingĩ magagũcerera nĩgetha ũgatũrehera, tondũ ndĩrehoka acio nĩwe ũrehete. Githĩ tiwe? Kĩhũrĩrei Virginia rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũrehera ageni. Rĩu o mũthenya wa kiumia ũngĩonaga andũ a gũtũrehera rĩ, nĩ tũrĩkenaga. And so thank you, thank you so much. Mwarĩ wa Ithe witũ wĩ harĩa thutha, nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Eh? Ah, egũkũ Thĩka rĩu. Ah, good. Rĩu makanitha, kanitha ũrĩa nĩ kanitha no wĩ wa mũgumo-inĩ. Gũkũ nĩkuo Ngai ekagĩra manene. Gũkũ wona watuĩka memba wa gũkũ, Ngai egũgwĩkĩra manene. And so karibu sana mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ twakena nĩ gũka na nĩ tũkenete. Karibu sana Thĩka. Thĩka nĩ kwega. Na no nĩ wega wĩke Genesis ya kiugo Thĩka, tondũ nĩ wega gũkĩmenya. Rĩu karibu sana na nĩ twakena nĩ gũka. Rĩu ithuĩ nĩ tũgũkuonia nĩ kũ kwendagio gĩtheri kĩrĩa kĩrugĩtwo wega, kũrĩa kwendagio nyeni itarĩ cia sewage, kũrĩa kwendagio iria rĩtarĩ ibatithie. Rĩu kanitha ũyũ ũguo nĩguo ũhana, ũtigagĩrĩra nĩ wasetwo Thĩka na ũkaigua nĩ ũiganĩire mũno. So karibu sana Thĩka, na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Thank you so much. Inyuĩ aya angĩ karibuni sana. Matangatho maitũ ti maingĩ, no kũmũririkania mũthenya wa Tuesday nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩa mweri 31. Gĩthomo kĩu gĩkambĩrĩria thaa 3:30 cia ũtukũ, tũthiĩ nginya thaa 7 twarũgia mwaka, na inyuothe nĩ tũmũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo kĩu. Rĩu ndũkanetĩkĩre mwaka ũrũge wĩ toro, tondũ rĩu Mwathani angĩgĩũka wĩ toro rĩ, rĩu mũngĩrana atĩa? Koguo nĩ wega kaba ũkorwo wĩ nyũmba-inĩ yake, nĩgetha angĩũka wĩ nyũmba-inĩ yake, rĩu no gũthiĩ mũgũthiĩ na kĩ? Mũgũgĩthiĩ nake. So karibuni sana, kuma thaa 3:30 cia ũtukũ, na nĩ tũgakena. Nĩ tũgakorwo na gĩthomo service ya mweri ĩmwe. So mweri wa Januari ngwĩraga andũ arĩa moima gĩthomo kĩu kĩngĩ, kũrĩ niĩ ũkoragwo wĩ mweri wa bata mũno. Na ngerekanagia mweri wa Januari na ndege ĩ runway-inĩ ĩkĩharĩria kwambata. Ndege ĩ runway nĩguo ĩkagĩrwo maguta ma kũigana, tondũ kũrĩa rĩera-inĩ no gũkĩrĩ petrol station. Koguo ĩkagĩrwo maguta ma kũigana hĩndĩ ĩyo ĩ runway-inĩ. Ĩ runway nĩguo irio iria ũkũrĩa ndege-inĩ ciĩkagĩrwo. Ĩ runway-inĩ nĩguo ĩthambagio nĩgetha ĩkorwo ĩ theru. Na ĩ runway nĩho ĩharagĩrĩria kũmbũka. Na makiuga hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo wĩkaga atĩa? Ũmĩtũragia kĩ? Niĩ mweri wa Januari nĩguo mweri wa kũmbũka. Ũngĩhĩtĩria ikinya mweri wa Januari, maũndũ maku nĩ megũikara me mahĩngĩcano. Koguo ndũgetĩkĩre mweri wa Januari ĩno ũkũhĩtũke nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Service tũgakorwo na ya mweri ĩmwe, mweri 5 nĩ tũgakorwo na service ya arutwo. Ĩno ĩgakorwo ĩ itũ aciari na ciana citũ, tũke tũhoere ciana citũ. Ngwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo ĩngĩ, maũndũ marĩa wonaga magĩkĩka gũkũ mũtũrĩre-inĩ nĩ marĩ na kĩhumo gĩa kĩroho. Koguo nĩ wega gũkavaga ciana citũ itanathiĩ thukuru, nĩ wega gũkomitaga ciana citũ moko-inĩ ma Ngai itanambĩrĩria gĩthomo, nĩgetha Ngai atwarane nacio mwaka mũgima. So service ĩyo nĩ tũgakorwo nayo itũ aciari na ciana citũ, na ĩkambĩrĩria thaa 8:30. Mweri 12 nĩguo tũgakorwo na mũthenya witũ wa Gift Sunday, na noguo tũka launch theme ya mwaka ũyũ ũkĩte. Mweri 19 nĩ service ya bata mũno. Service ĩno nĩ service ya kũmũhaka maguta, as we also make declarations, tũgĩtangatha irathimo cia Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu mwaka-inĩ ũyũ. Sa mweri 26 nĩyo service itũ ya kũhinga mweri. Tũgakorwo na service ya maũndũ marĩa 5 ũgakorwo ũkĩhokera Ngai mwaka wa 2025. Na niĩ nĩ njugaga nĩ maũndũ 5 marĩa Ngai atangĩũka matingĩkĩka. Ndũkandĩke marĩa ũngĩhota gwĩka, macio thiĩ wĩke, no nĩ 5, maũndũ 5 manene harĩ Ngai mũnene. Nĩ mwaigua atĩ kĩ? Maũndũ 5 manene harĩ Ngai mũnene. Koguo ambĩrĩria kwĩciria ũhoro wamo, ambĩrĩria kũmandĩka nĩgetha tũkanamahoera mweri 26. Nĩ kũrĩ na ministry tũrenda kwambĩrĩria mwaka ũcio gũka. Ya mbere nĩ ya arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi kĩa form 4. Ĩno nĩ program ya mĩeri 5 ya kũmaharĩrĩria matanaingĩra university na college. Koguo ĩyo nĩ tũkwambĩrĩria mweri wa January. Ĩyo ĩngĩ nĩ program ya gũtwarana na aciari na ciana iria i gatagatĩ ka mĩaka 13 nginya mĩaka 14. Nĩ mũĩ ga stage gaka nĩko gakoragwo ge ga stage karĩa karitũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana. So we will walk mwaka mũgima na aciari na ciana arĩa mena ciana icio, and we will continue to tell you. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmwĩra maũndũ makĩrĩte ũhoro ũcio. Andũ arĩa othe tũraigĩrĩire mwaka ũcio ũrathirire, nĩ tũgũkorwo na kĩrathi kĩao, tondũ tũroigire tũtigũcoka kũigĩrĩra andũ moko tũgacoka tũkamatigĩra hau. Nĩ tũgũtwarana nao. Koguo arĩa tũraigĩrĩire moko mwaka ũcio ũrathirire, nĩ tũkwambĩrĩria kĩrathi kĩao nĩgetha mathiĩ makĩrikagĩra thĩinĩ wa Ũkristiano. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ tũgũkorwo na program itagetete mĩciĩ na mũikaranĩrie witũ thĩinĩ wa mĩciĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa mamwe tũratanya gwĩka mwaka ũkwambĩrĩria. Thiĩ na mbere gũtũhoera na mũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra ũhoro-inĩ ũcio. Wa mũthia, nĩ tũkwenda tũrĩ na gĩkĩeha tũkĩmũmenyithia Mr and Mrs Gĩthii nĩ makuĩrĩirwo nĩ mamu wao. Mamu wa nyina wa Wambũi nĩ ahurũkĩte, ahurũkire mweri 25, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrathiĩ na mbere kũhoera family. Mahoya na maharĩria ma mathiko marathiĩ na mbere mũkawa-inĩ wao harĩa Juja ũgwĩtwo Bullhorn, no nĩ tũkũbanga nao rĩrĩa megũkorwo marĩ kuo nĩgetha tũmwĩre rĩrĩa tũgũthiĩ gũcakaya hamwe nao. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Saturday kũrĩa kwao Kahuhia. Tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa nyina wa Wambũi hamwe na ithe wa Wambũi hĩndĩ ĩno ya gũtigwo nĩ mũciari wao. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Itiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ wanjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Ĩni na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Ĩ wanduire ithaga rĩa muoyo ya kũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ning'ĩrĩgwo nĩ kuga nĩ wega. wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nginye bũrũri ũcio. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo tũtangĩtiga kuga nĩ wega tondũ twaranĩte na ithuĩ mwaka mũgima. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ matiganĩte marĩa tũcemanĩtie namo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na mega marĩa Mwathani ũtwĩkĩire, nĩ ũtũhonetie, nĩ ũtuohete ironda iria tũgurarĩtio na tũtihĩtio mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ ũthiĩte ũgĩtuongagĩrĩra hinya ta ũrĩa kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia rĩrĩa twanaigua ta tũkũnoga. Nĩ ũtũhete mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka mahinda matarĩ na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Nginya hau tũkinyĩte Ithe witũ wa igũrũ no tuge ta ũrĩa ndungata yaku Daudi andĩkire akiuga wĩ Ebeneza. Mwaka-inĩ ũyũ Mwathani no kũrĩ tũhĩtũkĩire mahinda maritũ, kwĩ maũndũ tũcemanĩtie namo magatũma tũrĩre, kwĩ maũndũ tũcemanĩtie namo magatũma tũrie kaĩ Ngai witũ arĩ ha, kwĩ maũndũ tũcemanĩtie namo magatũma marĩtwa maitũ macenjie nĩ tondũ nĩ makoretwo marĩ maritũ. No igũrũ rĩa mothe we ũkoretwo ũrĩ Ngai, na ta ũrĩa ndungata ciaku marainire maroiga, marora thutha makona Ngai, na marora mbere yao makona Ngai mũtheri. Ũgĩtĩkĩra Mwathani matukũ marĩa matigaire merĩ ma mwaka ũyũ, ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, na wona watũkinyia mũthia wa mwaka ũyũ na kĩambĩrĩria kĩa mwaka mwerũ, tũtikariganĩrwo nĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgũcokerie ngatho. Ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, nĩ tũkũririkana aciari arĩa mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũcokia ciana cukuru. Amwe Mwathani nĩ marathĩnĩka nĩ tondũ matirĩ na bithi, na bithi ĩrĩa menayo ti njiganu. Amwe nĩ marĩ na balance cia cukuru. Amwe Mwathani nĩ marathĩnĩka nĩ tondũ matiramenya from grade 9 ciana ciao igwĩka atĩa. Nĩ kũrĩ aciari ciana ciao irekire kĩgeranio kĩa form 4 na no magwetereire atĩ nĩ mekũgĩa na moimĩrĩra mega. Ririkana aciari acio Mwathani. Ona ũririkane ciana citũ ikĩharĩrĩria gũthiĩ irathi itiganĩte mwaka mwerũ, Mwathani ũkorwo ũrĩ hamwe nao. The new classes Ithe witũ wa igũrũ requires new experience and requires new grace. Nĩkĩo Mwathani nĩ twaririkana ciana citũ ona ciana cia ciana citũ ikĩharĩria kũhingũra cukuru. Nĩ kũrĩ tũrĩ na project tũrenda kwambĩrĩria mwaka mwerũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũhe the clarity of mind nĩgetha tũmenye tũkwambĩrĩria nako. Nĩ kũrĩ andũ Mwathani tũkwĩhokeire matua merũ mwaka mwerũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gatagatĩ ga kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtua matua macio merũ. Mamwe nĩ matua maratũma twĩtigĩre na tũinaine, mamwe nĩ matua twanerirĩria na rĩmwe mahinda macio makaga gũkinyanĩra. Nĩ kũrĩ Mwathani tũragũthaitha nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka nĩgetha mwaka mwerũ ũtũhe a new vision thĩinĩ wa mawĩra macio. Mwathani nĩ tũgwetereire. Kũrĩ twetereire gwĩka maũndũ matiganĩte mwaka mwerũ. Mwathani thiĩ na mbere ũgĩtheragia njĩra citũ cia mwaka mwerũ, ũthiĩ ũgĩtũheaga weremano na wariĩ wa meciria. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ twarana hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Wona twakinya ciikaro citũ rĩ, tũhe mweke wa gũcokeria ngatho. Ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũtũrathime. Na rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene marĩa matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe mũhoyaga kana mwĩciragia, nĩwe twamũneana moko-inĩ make nĩgetha amũhotithie gwĩka marĩa mũrerirĩria. Ngai aromũtongoria, aromũgĩa mbere, aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie, na aromũtua kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtua. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Twamwendera wiki njega, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Inyuĩ mũgwĩtũroragĩra online, Ngai amũrathime oro na inyuĩ kũrĩa mũrĩ, mũgĩe na wiki njega. Maikarĩte thĩ ũtukũ nĩruo rwĩmbo rwitũ rwa kũinũka. Mũgĩe na wiki njega. Maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia mbũri, mũraika wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene. Tigai guoya, nĩoigire, mamba kũmakama, ndĩna ũhoro mũnene, naguo nĩ mwega atĩa. Nĩaciarirwo ũmũthĩ Mũkũũri wa andũ, itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo. Thiĩi kuo mũkone kana harĩa karĩ, ĩgathaĩtwo na tama, nake mũharatĩ. Mũraika arĩkia kwaria, makĩona igũrũ, araika kaigĩtutu makĩina rũrũ. Kũgoocwo kũrogĩa kwa Ngai na wega guothe thĩ. Ngai arorathima andũ rĩu na